tukiingire kuria nja wa bururi kuria Narendra Modi niwe uyukitie uhotanie otongoria rungu rwa mungano gitongorio ni kiama giake kia BJP kiria gitanyitwo kunyitana ari gutura thirikari iria irumiriire Modi arorete iguru cia maingi cia kiutetie ari ni kurumirira kiama gikia BJP kuremwo kuyukia namba nene ya uikia wa kura hamwe na iturwa ari rita ria mbere thutha wao kuyukia wathani ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku na kũiyũkia itĩ 240 thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ itĩ 32 irĩ rungu rwa arĩa ibatarainio harĩ kũmba thirikari maya magĩthiaga na mbere amwe atongoria matiganĩte thĩ yothe arĩ nĩ hamwe na President William Ruto, President wa Russia Vladimir Putin gatagatĩ ga atongoria angĩ matũgĩrĩtie ũhotani ũyũ. लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है। आया को ने